Njoroge James amefutwa kazi pale JCM because alikataa kupatiana haga. Kumbe Bishop ni mtu wa simu tu. Lakini tuambiane tu ukweli. Bishop alienda on Sunday pale State House, alafu akaacha Njoroge James. So hata Gishuje hakuletea Njoroge amwambie hii nimepatiwa na rais mtukufu. Watu wangu, kuna mambo mengi ambayo Njoroge ameweza kufichua. Tupatane pale YouTube because kuna video nimewatengenezea sahi. Ukishindwa kufika on YouTube, tumia link iko hapa kwa channel yangu, hapo kwa bio, finya hiyo link itakupeleka mahali hiyo evidence iko. Hadi mavideo, kai. Na huyu Bishop mnasema anatupeleka heaven. Huyu ni Zayuni. The fraternity nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgũthĩtwo nĩ igũtha inene mũno, na maya mothe marahanĩka o wiki igĩrĩ tu kuma mũtongoria wa bũrũri President Ruto acera kanitha-inĩ ũcio kũrĩa anyitirwo ũgeni nĩ Bishop wa kanitha ũcio Mũthee Ngai, na rĩu kũrakĩoneka maũndũ nĩ makĩrĩkĩtie gũkorwo moete mwerekera mwerũ na marĩa mararigithia andũ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Njoroge James kana admin wa kanitha ũcio wa JCM nĩ arĩkia gũkorwo arekereirie statement akiuga we nĩ uma kanitha ũcio mena family yake na akorwo akirekereria nginya itũmi cia gũkorwo akiresign kuma kanitha ũcio completely. No mbere ndaya itanakũmenyithia kĩrĩa gĩatũma Njoroge James akorwo akĩehera kanitha wa JCM kaimana, reke nyambe ngũrie mũno na gĩtĩo we mwĩroi na mũthikĩrĩria witũ wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩsubscribe channel ĩno itũ, ũcomment na gũshare, no na ningĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩhutia notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe twagĩkĩra ndeto gũkũ nenda-inĩ ũgagĩkoragwo wa mbere gũkorwo ũgĩciamũkĩra. Njoroge James nĩonekanĩte agĩkorwo na ihinda iritũ o kwambĩrĩria mwambio wa wiki ĩno harĩa arathire kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na arakorwo agĩtarĩria atĩ ngoro yake nĩ nditũ mũno, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩgucĩrĩria maitho ma andũ na njĩra nene mũno, gũkĩrĩgĩkana nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere kũrĩ kanitha wa JCM kana Njoroge James. Njoroge arathire na arauga ngoro yakwa nĩ nditũ mũno na arekĩra tũimoji twa maithori ta mũndũ ũrethugunda kana agecũrania kana mũndũ ũrenda kũ make a very big decision. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩgucĩrĩria maitho ma andũ aingĩ mũno, na rĩu mĩario ĩrĩa yakorwo ĩkĩrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ kuma kwĩ Njoroge nĩyo yakorwo ĩkĩgegia andũ kaimana. Ũyũ nĩ thutha wa Njoroge gũkorwo akiuga we na family yake nĩ meyeherania kaimana na kanitha wa JCM, kanitha ũrĩa atungatĩte mĩaka 3 na auga kuma ũmũthĩ ndarĩthiaga kanitha ũcio. Andĩkĩte, "It's a good morning and I hope this message finds all of you well. I want to take this chance to thank my Bishop, Benson Kamau. It has been 5 years serving under your able leadership and guidance. We started this journey together back in AIPCA, where we served by preaching compassionate gospel for 2 years, that is in Gatondo and Kibia. Your vision and mission has always been clear to everyone. You have always served with one heart that has been led by one purpose, to spread compassion everywhere you go. I am a happy man. God expanded your corners and you opened JCM, where I have served under your ministry for 3 years now as the church admin. Thank you for entrusting me to lead the church. Thank you for giving me the opportunity to foresee the growth and fulfillment of JCM vision." Agagĩthiĩ na mbere na gũkorwo akiuga, "I have been soul searching myself and have seen it worthy to step down from the church. This comes as a polite notice that henceforth I, Njoroge James, and my family will no longer serve in JCM. I have learned a lot from you as an individual and I will carry those lessons with me in my next chapter. It has been amazing 5 years of serving God in this ministry, and as I walk into the next phase of my life, may his guidance, strength and favor and mercy walk with me. Thank you." Iyo nĩ ndũmĩrĩri ya mwanya mũno ĩrĩa Njoroge James wa Makũmbĩ arĩkia gũkorwo arekereirie kũrĩa nenda-inĩ, akiuga kuma hĩndĩ ĩrĩa matuire kũrutithania wĩra na Bishop nĩ mĩaka mĩingĩ, tondũ makĩambanĩrĩirie kũrĩa AIPCA na nginya magĩũka gũkũ JCM, no nĩ atua matua magũkorwo akĩaga gũthiĩ na mbere na kanitha ũcio. Gĩthĩganyo kana akorwo akiuga, "The Nyeri branch pastor will be next to move. There's a lot not seen by people. Sadly, atumia monaga o mũtu." Akiuga wa Nyeri nĩwe next. Gĩthaiga akĩonekana hena ũndũ arakĩmenya ũrĩa andũ matoĩ. Ũyũ akiugĩte, "We hakuendi vizuri, USA ndo
ulianza halafu wewe sasa, akaoneka akiuga yake macho tu. Nake murumiriri uyu ungi onake no kana akora kiruta mihwa yake muthenya wa umuthi, haria oka nauga anyone mwenye ako after God atatoka, wengine wa Food Charity na Fame wabaki. Uya gwa thina mitheko amwira sweetie utakujua but that's the truth though, akienda kuonania ati ucio ni uhoro wa ma. Andũ mwanya mwanya nĩ makiuma na mĩhwa ya kũruta, harĩa Gĩthaiga wa Cai athiĩ na akorwo agĩcokeria Njoroge James wa Makũmbĩ ngatho, akĩmwĩra nĩ eka wega nĩ gũkorwo akiuma from the cult. Amwĩra thank you for stepping down from that cult. Wanyeri pia and anyone else seeking to worship God truly watatoka, huwezi changanya worship na ukahaba. Harĩa Gĩthaiga akorwo akiuga mũndũ ndangĩtukania gũkorwo akĩhoya Ngai na ũmaraya. Purity Macharia onake no akiuma na mĩhwa ya kũruta, harĩa athiĩ na akorwo akiuga aya eri hihi mahetanĩirie mbeca, kuona president hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ kanitha-inĩ ũcio nĩeranĩire ciringi mirioni 20, no ĩndĩ mbeca ikĩgĩrwo kũrĩa ciakiumire cirĩ mirioni 3, na kwaga gũkorwo atĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmi no gũtikĩrĩ kũramenyeka wega. Harĩa Purity athĩte na agakorwo akiuga